Itinga rĩa macani rĩa Kĩru rĩkoretwo na ndũgamano na ngucanio ya ũtongoria, arĩmi amwe makĩnyita mbaru ũrũgamĩrĩri ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ, naguo mwahũ ũngĩ wa arĩmi ũkĩyoania na ũrũgamĩrĩri wa hau kabere. No gũtigakorwo mũcemanio. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ Chege Kĩrũndĩ akuruhanĩtie ngucanio ici na ateti amwe kuma kaunti ya Murang'a. Ũmwe wa ateti acio akĩrĩkana akoretwo akĩingĩrĩra maũndũ ma ũrĩmi arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha gĩtĩ kĩa ngavana wa Murang'a. Amwe nĩ ateti arĩa marenda itĩ cia Murang'a ngavana. Ũcio nĩ ũmwe wĩna bata na kwenda kũhũthĩra kambuni cia macani, na tũtingĩtĩkĩra moke mahũthagĩre kambuni ya macani atĩ mũndũ agetha gĩtĩ gĩake gĩa ũteti, ũguo tũtingĩtĩkĩra, na nĩkĩo mambĩte mbara ĩyo. Andũ arĩa angĩ mambĩte mbara nĩ chairman wa Tea Board, nĩ ambĩte mbara na ithuĩ, tondũ kuma kĩambĩrĩria nĩ ageretie mũno gũtũthoga. Kĩrũndĩ nĩ orotete atĩ ũcoceri ũyũ wa ndũgamano ĩno ũngĩthiĩ na mbere waya kũhotomia ũrĩmi wa macani itinga-inĩ rĩrĩ, akiuga arĩmi matigũkorwo magĩtinio mbeca cia bataraitha. Nĩ merĩgĩte kuga atĩ tũtiambĩte, tũtirĩ na license ya gũthĩa macani. Na warora sheria ĩrakuonia ũngĩrega gũthondeka, ũngĩthondeka macani ũtarĩ na license, fine nĩ mirioni 5 kana kĩoho kĩa mĩaka 5 kana cierĩ. Rĩrĩa mũndũ akuga atĩ ndakũmũhe license, nĩ kuonania nĩ mbara arekĩra ya kũria andũ 9,000 arĩa marehaga macani gũkũ. Oho nĩ ateanĩirie mũcemanio ũrĩa wĩtĩtwo mũthĩ wa Jumaa nĩ bũndi ĩrĩa yahagũrirwo, akiuga mũcemanio wa o mwaka wĩkagwo rita rĩmwe tu, na oho akoria arĩmi magetĩkĩra gwĩkinyia gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩru Juma ĩno yũkĩte nĩguo kũria ciũria cia maũndũ marĩa marĩ kuo. Arĩa maracainĩte notice ya mũcemanio ũcio ũtarĩ na kĩhoto matũraga Tea Board, nĩ maigua makiuga mathiaga Tea Board. Mathiaga Tea Board tondũ nĩ marathikĩrĩrio na nĩo makĩũĩ ũrĩa makĩrĩtwo, no tũngĩrora matokeo ma notice ĩyo, nĩ kuonania Tea Board nĩ ĩratũingĩrĩra hatarĩ na kĩhoto. Arĩmi a macani nĩ mahetwo mwĩhoko wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wao o hamwe na marĩhi ma igũrũ, ũndũ ũrĩa arĩmi maugĩte mangĩenda ũkinyanĩre na ihenya ũrĩa kwahoteka. Bodi ĩrĩa ĩho mbaru na tũkauga kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ na harĩa tũrutĩte nĩ tũrona matokeo, tondũ tũrarĩ na mbeca nini mwaka ũcio ũngĩ twahetwo ciringi 43, ũmũthĩ tũhetwo ciringi 51. Na rĩu maitho mothe merekeirio gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩru gatano ga kiumia gĩkĩ kuona kana arĩmi nĩ makagĩa na mĩcemanio maita merĩ ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mĩahũ ĩrĩ mũthenya ũcio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.